Good. Radio muno Njoroge wa Githĩnji ni wega mwiroreri wa Inooro TV aria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya. Ithaa ria keri tukimurika itura ria Maragwa thiini wa tabarĩra ĩno ya Inooro rucini. Cia itura rĩrĩ ndingĩthiria ndeika aca nikio ngucaririe muheshimiwa wa Maua arari nominated MC thiini wa county ya Murang'a, arathi ararugama na tigiti kana gucaria tigiti wa kiama kia Jubilee kuria Maragwa na arahotana, ararunda ri othe marokete hau na riu niwe urarirukana tigiti wa Jubilee thiini wa itura riri hindi ithurano cia mweri wa kanana iria ndaikia maitho ndirona citigitie kindu thiko 32 uguo ni ta kuga kuguru gwake kumwe kuri thiini wa bunge guko kungi gwetereire o githurano kiu kia mweri 8 wa Maua geithekana. Karibu sana. Thank you muno Kamau akang'ethe. Niguo Asante. Agikuhe mundu ndirira agiri kuona na ni ngorete Njoroge wa Githĩnji uguo ni wa Maua na ni magumo ndaigana mwene. Niguo Itura rihana atia? Itura ritire na uru na ni ngwambiriria na kugeithia aikari a itura ria Maragwa. Niguo Maragwa constituency aria maraheire kamweke gaka ga gukorwo ngirirukia federa ya kiama kia Jubilee. Na Kamau akang'ethe hatirari muthako muhuthu. Turari aingi turari 11 arume marari 10 mutumia arari umwe. Riu no ukione ndirakire na kamuthako kahuthu na uramarundo na nikio ndina kamweke ga gucokeria andu aitu a Maragwa. Ni tondu ni maronire ni mekurugama na mutumia na ni mekwenda kugarurira na magarurira na muhiriga wa Sara. Good. Maragwa niku nundu wa mundu toy constituency ya Maragwa ni mwe ya constituency iria ci thiini wa Murang'a county na constituency ya Maragwa ina ward 3 kwina Kamahuha iria nyumite kwina ward ya Kimorori Wempa kwina ward ya Maragwa Ridge Kabiti kwina ward ya Makuyu kwina ward ya Ishagaki na kwina ward ya Geda. Icio cire ward 3 nicio thondekete constituency ya Maragwa iria ikiri na ituo cia guikiria kura 80 na gwiciria aikari acio nio maikagiria kura kuu na nio mararugamire na wa Maua na nikio wa Maua akiri haha o ndomwe na gusupport ni muthuri ogwitwo Peter Njoroge wa Mwangi kana Maua na family na andu awendi mwega. Niguo thank you so much. Thank you na karibu sana na keno niyo kire headquarter ya Maragwa kana no tuge keno niyo headquarter ya Maragwa to nikuo DCC witware na offices ya ministry ciothe ku nikuo cire o ndomwe na DOs or assistant county commissioners. Thank you muno nawe mwiroreri hau hare hothe uri angikorwo wina kiuria kana maoni ungenda cikinyira wa Maua ni cio kwetukira namba itu ya SMS ni yacoka na ni raruta wira na niyo 222488 22488 ngenaga muno hindi rajete ta mugani mutumia na mugani uroneka ni athiete kugia na uhotani. Tature uri ura rutire wira wa kureta nominated MC thiini wa county ya Murang'a uraruira muhuthu? Kamau akang'ethe wira wa nominated MCA ukioneka no kigwetwo no woneke ta wi muhuthu no hindire waingira bunge na njira ya guthukio kana kuorotwo ni kiama kiria kirathana no muhaka wingire kuo no thi urute wira na no njuge ni ndirageririe kuruta na njira ya kuonania mutumia wari na wendi wa kuingira bunge ya Nairobi tondu ndahuranagira giti kia women rep twi hamwe na maitu wa county Sabina wa Njiro wa Chege na hindi ria ndagire tigiti kura cia kwa ikenyiha ngitwika namba 2 ndietekirire kuma kiama-ini koguo riria ndorotirwo na ngitwika mwa kuingira bunge ya Murang'a ndathire ngitukana na MC aria mathuritwo 35 na thiini wa bunge ni turakiri na mawira maingi muno turataithanagia tondu ono kirugamagirira kiama no muhako nawe wonanie wina undu ureka na wina undu uramenya tondu andu aria mararugamirirwo ni aria mathuritwo onawe no we uraikarania nao na no uraruta tithania wira nao na ni kuri na meraniro nderanagira hindi ria ndahuranagira giti kiu gia atumia na ndaigira bunge ya Murang'a ndendire kuonia andu aitu a Murang'a mawiko macio ndameragira ona muno ngerie gutindikana na mundi thiini wa bunge ya Murang'a
na ndĩreciria mamwe ma marĩa ndĩratindĩkanire namo nimo maratumire andũ amaragwa mone mena mutumia njamba na mutumia mangĩrũgama nake tondũ already nĩ aronanĩtie no ahote kũhũranĩra mũingĩ no ahote kũruĩrĩra mũingĩ na no ahote ona gũtindĩkana na waragania wĩkwo nĩgetha andũ mateithĩke. Tatheria hau makĩria wa maua kũhũranĩra mũingĩ gũtetera mũingĩ na ũhoro wa waragania harĩa tũrekire. Gũtetera mũingĩ nĩ gũtigĩrĩra mawĩra marĩa MCA ahetwo nĩ katiba megiĩ kũrũgamĩrĩra na koti nĩ ndĩrarũgamĩrĩra no ndĩragĩkoragwo ndĩrĩ ũmwe ndĩragerera kũrĩa aikari aitũ marĩ na twamarũgamĩrĩra nĩ tũtigagĩrĩra nĩ tuoya mathĩna marĩa menamo nĩgetha bajeti ya kaunti ĩgĩthondekwo tũgatigĩrĩra mathĩna macio nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa bajeti-inĩ na nĩgetha mbeca citũmĩrwo cierekainie na mathĩna macio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ wa gũtigĩrĩra nĩ twathondeka mawatho na mawatho nĩ tũrathondekire maigana ona onakorwo tutinakorwo twagĩkinyanĩria mothe tondũ bunge ya mbere ndĩkĩagaga mathĩna na devolution nĩ hĩndĩ ĩragĩũkire koguo ndĩrakĩagĩte tũmathĩna twamo na mũno ĩgainie na andũ a gũtũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthondeka mawatho megainie atĩ matikuma nja ya watho wa katiba ũrĩa ũrĩho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gũtigĩrĩra nĩ twamũrĩka na nĩ twatuĩka watchdog a mbeca cia Wanjiku ũrĩa irahũthĩrwo nĩgetha cihũthĩrwo kũringana na mũtaratara wa bajeti na cithiĩ mathĩna-inĩ marĩa tũheanĩte. Rĩu koguo macio nĩmo mamwe megiĩ kũrũgamĩrĩra Wanjiku kũrĩa bunge-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ twateithania na arĩa mathuranĩte atĩ maũndũ nĩ mathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Nĩ weka wega mũno wa Maua nĩ kũgweta ũhoro wa mbeca. Nĩ ũronire mbeca ta irahũthĩrirwo wega hĩndĩ ũrarĩ thĩinĩ wa bunge ya Mũrang'a kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 4 na kĩndũ. Kahinda kau ka mĩaka 4 na kĩndũ no nyende kuga onakorwo tũtingĩhe 90 kana 80 no njuge nĩ tũrahotire gũtindĩkana na harĩa tũngĩenda tondũ maũndũ maingĩ marĩa marekagwo nĩ maratwaranaga na maũndũ maramũrĩka mabataro ma Wanjiku onakorwo rĩmwe nĩ maraimaga kũringana na ũrĩa bajeti twandĩkĩte macio mangĩ marekagwo no mahutainie na mabata megiĩ Wanjiku ona gũtuĩka kũringana na bunge maũndũ nĩ mendaga magathiĩ na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire no gũtirĩ ciringi taramũrĩkaga mabata megiĩ Wanjiku na kũrora ũrĩa ĩrahũthĩka. Aya nĩ tũgũka hau thutha-inĩ tondũ nĩ njũĩ ciũria no igũtũmwo na njĩra ya SMS no rĩrĩ we ũrarĩ nominated MCA ũrongererwo madaraka rĩu kũhũranĩra gĩtĩ kĩa bunge no tigĩtio hanini kũingĩra arĩa angĩ kana kũrĩa kũngĩ nakuo rĩ nĩ kũnũkio marainũkirio arĩa mararĩ MCAs maraherio we ũrongererwo ũraigua atĩa nĩ ũndũ wa kwambatĩrio tondũ nĩ kwambatĩrio ũrambatĩrio nĩ andũ a Maragwa? Ndĩna ngatho nyingĩ mũno ingĩcokia kũrĩ andũ aitũ a constituency ya Maragwa tondũ Kamayu wa Kang'ethio toguo wa gweta bunge ya Mũrang'a ĩna wodi 35 no MCA anatu maracokire no mwaratu MP ona deja wacio tondũ niĩ ndĩrakĩrĩ wa kuorotwo no arĩa mathurĩtwo kumanagia na wodi 35 no MCA anatu maracokire na DMCA wa gũthukio kuona kamweke ga kũrũgamwo na niĩ nĩ Wanjiku wa macinani ya Maragwa nĩ ndĩraigua ndĩna ngatho nyingĩ mũno Kamau wa Kang'ethe iria njũĩ gũcokia ngatho nĩ wona ndaingĩra tondũ nĩ manyitĩrĩirio na mweri 8 wa kanana nĩ kũmarutĩra wĩra tondũ Maragwa twĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa mekũbatara mũndũ wĩna kĩyo na wendo wa gũtũmĩkĩra andũ acio nĩgetha tuingire na tutigirire maundu maingĩ nĩ mamũrĩkwo constituency ya Maragwa twĩ thutha no njugi ũguo itena aya nĩ tũgoka harĩ mathĩna ma Maragwa no nyenda ũkũria kĩũria kĩngĩ mena na maũndũ ma atumia na ũhoro wa gender wa Maua arathurwo na Jubilee kũrĩa Maragwa kũrĩa Thika kũrathurwo Alice Wambui wa Ng'ang'a na Jubilee kũrĩa Gatũndũ North kũrathurwo Wanjiku wa Kibe kũrĩa Girigiri kũrathurwo Senator Martha wa Ngari acio nĩ nacio nĩ ana ngĩko ndirakĩririkana oge mũndekere nĩ ũrona tatumia marahirwo mweke mwega kana nĩ no njuge Kamau wa Kang'ethe hena ngũrani na mũthuranĩre ũrĩa andũ marathuranire ihinda rĩrĩ na nĩ ngwenda kuga andũ aitũ a Kenya nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia ũtongoria wa atumia
ni tondu ihinda riri nomination icigikwo cia Jubilee ni turonire tukinominatirwo atumia aige na twina witikio na mweri 8 wa kanana tondu Wanjikuyu urahuthikire hindi ya nomination nowe wikuo gugithurano ni tukaheo atongoria aige atumia na muno njarie cia Murang'a tondu aikari a Murang'a no tumacokerie ngatho tondu thiini wa constituency mugwanja ni turathurirwo atumia atatu kwina wa Maua Maragwa kwina Alice Muthoni wa Wahome Kandara na kwina Ruth Mwaniki Kigumo koguo hari constituency mugwanja no wone andu a Murang'a ni gender sensitive koguo matingirwo ati methutha wa affirmative ati atumia matiraiguika tondu ni arume ana versus atumia atatu koguo andu a Murang'a no macokerio ngatho na muno aikari a Kigumo a Kandara na Maragwa ndu wa kurugama na utongoria wa atumia tutegi wa Maua ni kudirikania uhoro wa Mheshimiwa Alice na Ruth Mwaniki wa kuria Kigumo ni mekuriganiire no riu ri mutiruretwo biyo tondu ni tutigetie kuruga haria mweri 8 na kuri na andu makirugamite mari independent kana makiri na ciama iria ingi ugiuga atia gwenda kuga kama Wakang'ethe atumia ni mari mathina nacio waigua ndagweta ni kuhura na mahuranite na makiria ona tukamba tukagia na ngerekano njega na nikio ndingiaga kamwe ga gucokeria Alice Muthoni wa Wahome wa Kandara ni tondu thiini wa Murang'a county ni urari mutumia wa mbere guthurwo na korwo ndanagia na ngerekano njega ya murutire wira mwega Kandara ona ithui andu a Maragwa ni tungiragire kihoto gia kurugamia tukirugama na mutumia o undu mwe na Kigumo no nigwenda kuga independent candidates marikuo na aria marugamite na aria turona tungigiginyana nao no amwe aria turacindire hindi ya nomination tani na Mheshimiwa Anthony Chege na Elias Mbao na acio ni amwe turari na ukigiginyano-ini tugetha tigiti wa Jubilee koguo ni njui angikorwo andu Maragwa ni maradutire gatagate-ini kao ona riu ndina witikio andu Maragwa ni mekunyitirira na ni tuguthie final tondu ni ndiramera kiambiriria na kirikiriro nikio kibata niwe kwega ni kugweta Chege tondu he SMS ya tumu haha ni mundu rauga atia ni wega ni kurehe wa Maua ati we wa kwao ni akwe muno we kuria Karati primary no akauga ati Chege ni we wacindire nominations gwiciria ucio ndakoretwo ena network njega o undu mwe na gukorwo akirongoreria maundu maria marathii na mbere tondu Chege ari haraihu muno ndari namba 2 koguo horo wa gutwika ni acindite nomination na guikirio gwa kura kituo gia Kaharati niwe watongoretie no kama Wakang'ethe ngwirire Maragwa ena ituo 81 na koguo tutingithie na uhotani wa kituo kimwe tondu kura icio ciothe cionganagiririo nigetha cia ituo ciothe ikonekana no utongoretie regio ninge umuthi wenwe uri na tigiti wa Jubilee na gutire mundu wathire igoti-ini ndenda guthomera mathina maria ndirerwo me Maragwa tondu ni kugweta toro wa mathina na mathina thina number 1 tabu number 1 iko SMS yo thina na bemwe ni mai tatire uri ogweka namo no nyende kuga ucio wagweta thina wa mai aria uria kuri thina uria munene ukoretwo wi thiini wa Maragwa and especially party no ya muhuro ya Maragwa ya kama wodi ya Kamahuha wodi ya Maragwa Lodge Kabiti wodi ya Makuyu thina uria muingi muno ni wa mai na mai me thiini wa county government o undu mwe na party mwe irio thiini wa national government na ni gwenda kwamba gucokeria governor witu Mwangi wa Iria tondu thiko igire ithirite ni arakorirwo thiini wa Maragwa na arahota kuhingura boa huru 4 ni irenjirwo na andu marambiriria kunywa mai kuri imwe ikuria Methi kuri ingi irenjirwo Keno kuri ingi irenjirwo kuria Kabiti newe ngi ihutitie party ya Ithanga iyo ni wodi ya Gatanga koguo iyo ni njira imwe iria county government irarua no horo wigie mai tondu
national government na county government iratungata mwananchi wa kawaida na niwe wi Maragwa no thini wa national government na niyo area ndirathi kurugamirira thini wa bunge ya Nairobi no juge president hindi ria rokite gucera Murang'a county ni aratwirire already Murang'a ni hetwo bilioni 10 cia mai na bilioni ici 10 cia mai muno cimurikite wodi ici cie mwena wa muhuro oguo ndagweta kwina Kamahuha kwina Makuyu kwina Maragwa Lake Kabiti na kwina Makuyu na bilioni 10 ti mbeca nini koguo icio ni mbeca cigukorwo cijiganu citigirire mai ni monekana party ya Maragwa undu mwe no ihutĩtie party cia Maragwa town na Maragwa town ihutĩtie Ngĩnda na Icagati tucokete tukongerera borehole ici cirenjwo ni county government through utongoria wa Mwangi wa Iria ni gwiciria andu aitu mwaka wa mbere wa thirikari ino irathurwo 2018 ni tugukorwo party cio tukiuga twina mai makuigana na mai ma 10 billion kama umaroka me makunywa o ndumwe na makurima nigetha tu andu acio me mwena wa Maragwa ya muhuro mahote kwihe irio to mena mai makurima tutikuga na uthingata muno bilioni icio 10 tigatuke ni cieraniro nikio ndiraingira bunge ya Nairobi nigetha thikarumirire bilioni ici 10 ni cioka o tukiaranagiria no tongoria wa Mwangi wa Iria nigetha tutukanirie na wira uria wi wake na mbeca iria iheanitwo cia mai nigetha andu aitu mahote kunywa mai na mahote kurima tambe rugamire hau wa maua o tukiaragia na utongoria wa Mwangi wa Iria nigetha gukinyaniria mathina na kurana mathina maria mekuria Maragwa nowe ni wekaine tomwe wale marahuraga Mwangi wa Iria kana tare maramurutaga mahitia kana tare maratetaga muno thini wa bunge ya Murang'a mweguanire na governor nigwenda kuga no tuge tikuhurana na tikumenana no haha ni haria mundu athia kurutithia wira uria hetwo thini wa bunge katiba ni jugire nirahe muikari wa bunge ya Murang'a kana bunge cia county urori wa muhuthirire mwega wa mbeca na nigwenda kuga ni ndatongoretie impeachment motion na ni twarutite mahitia maria twakoretwo tukigwetana hau kabere nigetha mathingatwo no tugikio na matirathingatwo na tugitikira kuhuthira watho uria tuhetwo mari mahitia mama no juge mahitia mari mama ni tondu twakiri na maratathi mothe makurugamia kihoto tondu Kamau akang'ethe ndungithie guthita mundu na umire muingi-ini uge ni ahititie utari no ndure nyiko kuthira mahuthira gwa kioteti ni mundu gutire mundu watuhuthirite tondu undu uyu no kiumira woimirite ona siasa cia 2017 itari ciranjiriria no ni gwenda kuga ni twathire process iyo yothe na governor Mwangi wa Iria ni ahotire gwithitura na gukirikiririo uria kwari rikiririe no ni gwenda kuga muteti ni madivaga makiurania mawira maria mahetwo ni katiba no ni gwenda kuga muthenya wa umuthi wa maua ni umuraiga no wira tu tondu Wanjiku wa Murang'a ni araigire ni kuri na wira murute Murang'a na Wanjiku wa Murang'a igite ni kurutitwo wira na arahitukio tongoria wa governor Mwangi wa Iria wa maua akiriu aige wira ti murute na nikio ngwirire mamwe tworanagia ni maria mari nja wa budget no maria akoretwe ekite no mahutitie muingi wa Murang'a riu nawe oroga no tworanagia mitaratara na tondu kwi mangi tuonaga tari muhimu magakomenja no ihitia no gucokera na maundu macio ni twaninire na riu tweho nigetha turute wira na nikio turakwira ni turari na governor wa Murang'a tugitigirira borehole icio ni cienjwo na riu ni twiranite hatiri undu ungi ni kuruta wira na mundu ni guthingata wira wake kuringana na katiba riu koguo ona kadare na thina na ndare na thina turoiga ni Jubilee kumagio haria rugongo nginya haria muthia tondu ni twiraniire ni wira na governor ni igite ni wira haya wamisha kiari saba arajira gugeithia muno ati uri umwe wa tumia aria marehokerwo utongoria wa Murang'a haya ugenake akauga ate ugeretwo leader ni Nyambura kauga wa maua she is a great leader, she is true to her word, brave and courageous woman haya ugenake akauga wa maua weyumie fiu tawakahe
maragwa ti andu eri mature macenjanagio uyu aretwo Muiruri no tondu woiga no wira ture na waina rwimbo ru na warwa mukirie ri barabara kwanyu ri ire cia thondeko ni county no njuge county ya Murang'a ni irageretie guthondeka barabara na ni uwi muthondekere wa barabara kuringana na barabara iria ihetwo county government ni guthondeka na uhoro wa gwikira maramu na gwikira mahiga ti undu permanent wa rami tondu rami ya thirikari nene na ni ukiwe wetha ni thiaga igicenjagia gukagia mbura gukagia riua gukagia rukungu na bara ici tikoragwo ci permanent kwoguo no cithiete igithukaga kuringana ona uria matuko marathie na uria wetha irathie igicenjagia no njuge ona ihinda riri budget no iri na mbeca cia barabara cia ku maintain na no njuge undu uria muno urakoretwo ukirongorio na uria urarongorio ni county ya Murang'a itongoretio ni governor Mwangi wa Iria ni uhoro wigie mai na uhoro wa barabara na uhoro wa iria koguo no njuge ona riu budget ya barabara iri orokuo ndu wa kugeria gucokereria barabara ici tondu tutigikoretwo twina uthondeki ati wa rami tondu rami ni giikaraga miaka mingi no muthondekere uyu ngibara no irithuka ndu wa gucenjia kwa wetha mundu angiuga ati barabara icio imwe bogo ni marageria koguo ithondeke ciothe ciragire higo thondeko ni tondu wa ngurani yaku na governor yake uteti hindi iyo ri mundu no akorwo akihitia no akorwo akihitia tondu ni ndire handu ndugamireire wodi ati ne ngugiria wodi eruterwo wira no wakimenyekanite kuria umete ne menyekanite no ni kuri uria urugamireire wodi na ndikuga gutiagite kurutwo wira ni kwarutitwo wira no mbeca iria iheanagwo county no njuge agikorwo na thirikari nene na ni wega yaga mbeca ndihotete guthondeka barabara ciothe kwoguo ni kuonanio na counties na ni hindi cirokire na ni hindi irambiriirie no nacio no ikorwo itakinyirite guthondeka barabara ciothe aya wa maua we urathi bunge we mubunge wa guthurwo constituency ni mundu ajira ngoria atiriri riria muroiga ati mugika campaign atumia aria murathurwo bunge na mwe tofauti na women rep ati muroiga turathie bunge kunyitirira atumia riu andumira kiuria ajira ngoria atiri arume nao ri na kunyitirirwo no atumia aria maraoire tigiti kada gwetwa ati account yanyu marauga ati turathie kunyitirira atumia na nyumwe tofauti na women rep arume nao kama waka ngethe niguga ucio nie dana ni kuoti kana dana gweta tondu nie ndiroiga oguo nie muingi wa maragwa ndiui we na athuri we na atumia na we na ciana iria turarera kana turathomithia na kuingira gwakwa kwa bunge ino nene kana bunge ya Nairobi ni guthie kurugamirira muthuri kurugamirira mutumia kurugamirira moyuthi na kurugamirira mwana ucio munini we thukuru no ri ongi utari araingira thukuru tondu mawira maria megainie na thirikari nene mahutĩtie andũ acio marĩ othe ingĩenda kuga wĩra wĩgainie na atumia kidogo ũhutĩtie gĩtĩ gĩa atumia ona gũtuĩka onake mũrũgamĩrĩri wa atumia ndathiaga gũtetera atumia onake athiaga gũtetera andũ othe tondu ni aheagwo kura ni andu mari othe kwoguo ni hakwa ta mujumbe wa Maragwa wakinya mweri 8 wa kanana 2017 kuikarira giti na hinya wa guthurwo na kura ni guthie kurehe waragania na guthie kurehe maendeleo nigetha ndigirire sector ciothe ne hutie na sector ciothe ne iria cigainie na atumia na athuri na ayuthi no nyende kuga uhutĩtie mutumia ni uhutĩtie muthuri na ni uhutĩtie mwana na maundu maingi maria maroneka meno hinyiririku ni maria mahutĩtie atumia na makahutia yuthi ni kwoguo ungihutia atumia ri kama waka ngethe ngikuhutĩtie mwana waku ndikimuhutĩtie no ndagithii kurugamirira na kuruta wira na njira ya gukinyira mundu wothe niguo kuri andu othe Kagira gotire mai Kagira ni Maragwa kana Kagira ni Kandara Kagira ni Kandara kune Kandara kule keki tukaikeria mheshimiwa Alice Muthoni shiro wanyuke kumana nyuki akenete nuko igwate Murang'a marathuri atumia atatu niguo akenete muno na no waguko Murang'a agakiuga ate kuhoya othe maigire thini wa National Parliament
ithanga gututionete undu mai na barabara jetagwo Wangui wa maua ugutwikira atia itura ria ithanga iri Maragwa kana iri kiria ithanga ithini wa Gatanga yes pati iria iriganetie na ithanga ya Maragwa ni Mithini na thini wa Mithini Mithini he mundu arika ni marginalized kejuge kama waka ngethe ugicera mwena wigi Mithini na Kino na Mutithi na Mwahuro na Ngurunga na no ihutetie party nini ya Kirimiri party icio ni cihanaga ta si marginalized tondu kuu nikuo thina wa mai ukirite kuu nikuo thina wa barabara ukirite no githie Mithini gari eringaga barabara eringaga ruwe na noyo barabara na ugithina gakari kanini gari ndengiruta kuu koguo ni gwenda kunyitanira nacio Maragweta ni mapati yo nionekaga tetiganeirio ona riu mahinda maya irio ciratwarwo kuria kuru muno kwina thina wa irio no pati icio na ingi cietagwo cia Kabiti na Muthanga farm kundu kuu riera riakuo na tereini ciakuo ni ihana ino no gwiciria niki kitumite gukorwo na thina ucio miaka ina kuma twagia na devolution na nayo we watura haru no wira tu ningenda kuga ni kuringanaga na atongoria aria marathurwo o constituency area uri tondu tariu ungiciria horo wa constituency ta ya Kigumo constituency ta ya Kandara wona Kandara magicokia Alice Muthoni wa Wahome ni kuonania mutongoria ucio ni wothia gutetera area yake na agapushi mathina magwake nigetha thirikari nene ihote kuongerera mbeca tondu mbeca to ici heanagwo thiini wa CDF ni kuri mbeca iria ingi itigagwo iria ciheanagwo na irutaga wira kuringana na kio kia mutongoria tondu tari uhoro wa kufuata rami ti mojumbe na mbeca cia constituency ekire rami no ni ukuona Maragwa gwa kahinda kau ka miaka kibau tutionete rami Alice Muthoni wa Wahome araingirire Kandara muthenya ungi barabara ithatu ni njikire rami na barabara ya kana ire ya Karugio Kiambata ni tendetwo siasa cietereirwo ithire nigetha mbeca irekererio no ungiingira constituency ya Maragwa gwa kahinda kau tukoretwo na njumbe eri miaka kibau no twagera mituragweta na thina wa mai Alice Muthoni wa Wahome president riria arokite ni araigire ni araheanire bilioni 1 ya mai yathie Kandara Alice Muthoni arahota gucokia mai ma muicigi atumia kuu ni maigite mitungithi no ungiuria kuria kwina thina uria munene tondu ni urakiona Kandara no ihutetie irima-ini mai no maingi mwena uria wi thina wa mai ni Maragwa ukarigwo aya twana korwo tugithura wakahinda gaka ka miaka kibau ni kuria matonaga thina uria wikuo thiini wa Maragwa and especially mwena wigi Kabiti na Maragwa Reji uhoro wigi Makuyu uhoro wigi Kamahuha ithuĩ ni ithuĩ tungiambire kuheo mbeca icio no ni ukuona ndehuragiria kene ihuragiria kayo na karia gatungatagwo ni karia karania agiko Maragwa ndiraina ina thina wa mai ina thina wa barabara ri thirikari nene kwamba kuroria kuria kurarirwo na kuria kurainwo thina wa barabara na thina wa mai na nikio ndiroigire hindi wengi ndoragia giti gia atumia ndigucoka kiu tondu ni ndirona twi mwena tutigireirwo na twi mwena tuhinyiririkiire na tondu ni uyu muthungu ni oigire uria mundurume angika mutumia no eke wega makiria ri ndiraigire ni ngugerania na giti giki na ndiraraniria na aikari a Maragwa nigetha tugarurire tondu mutumia kiria rotithia ndatigaga na mutumia ongithagia tuothe na gutiri ataihuragira tondu ndari wadana wa mugongo rege katabeto mukero ra areherwo ki yanageria kayo tugicokereria ni nguraciuria ndu mona maoni ira muratutumira kwa SMS 22488 tuna wa maua na no akuma Maragwa Murang'a County ni ndareherwo gabuka goko ya kienyeji